Ona gũtuĩka nĩ rũhonge rũkoragwo rũkĩhe wĩra namba nene ya Kenya, ica ikuhĩ rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondoritha, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhotomia mĩhang'o yaruo. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie kũmbwo kwa ngwatanĩro ya kĩbũrũri ya arũgamĩrĩri a thoko, mũikarĩri gĩtĩ wayo Mũthama wa Nganga akiuga ihinda nĩ ikinyu, mathĩna mao matuithanagio na njĩra ithĩranĩte. Tutigocoka gũtũra tũtengeranagia bara na maandamano tũtigĩcinaga matairi nigetha atĩ ihoto citũ ciwĩkane. Ihoto citũ rĩu tũrũmagĩra ihoto torĩa andũ arĩa angĩ mekaga. Ũguo nĩ kuga tũgathiĩ igoti-inĩ tũgatatua thĩna ũrĩa umaho ako kuma na thĩna. Mwena-inĩ wake mwandĩki Mũkaru Mbũgua wa Kĩmani nĩamenereirie mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra onjoria aya, makĩria ũmomori ũtarĩ na kĩharĩro. Na ũhoro wa thoko icio ciakwo gũcoka ningĩ gũcoka andũ kũingĩra, gũkoragwo na corruption nyingĩ mũno, andũ matihotaga kũingĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na ningĩ nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũrĩhio marĩhi manene, kũrĩ na ũhoro wa irio gũka cikaingĩhaga mũno ikauma na mabũrũri ma nja, ũguo cigakorwo nĩ irathũkĩria thoko iria citũ ikũrĩtio thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tulikuwa tumepeleka carrot Tanzania na hii carrot ilikuwa gari 12, vile ilifika boda ikarudishwa, atikuwa kuna jam, lakini machungwa yao, sandara yao, kitunguu yao tunakubali sisi ingie. Eniha ona indi amaroka kumomora ni matuite iru twina kiama tulikanire na twire andu aitu na matige guko tuko tondu tie ici sio waizi ni moke muthenya ukyo momore toria nyumba ngoroba guku Nairobi ra momoro tukionaga muthenya niki kiratuma ici citu imomoro tu. Ningĩ ateti nĩ mamũrĩkĩtwo makĩrĩkana gũtiganĩria onjoria aya anini rĩrĩa megwatĩra iturwa ciao handũ ha kũmathĩngĩcĩra nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mararuta wĩra wao hatarĩ ihĩngĩca o ciothe. Atongoria aya mokaga gwitũ kũrĩa ithuĩ tũrutagĩra biacara. Ndakwena nĩ ithuĩ tũkorwo tũthurĩtwo ma-chairman ma kũrũgamia ĩndĩ tũcaragio na tũkaheo itĩo nyingĩ mũno, no ndakwĩra ciaca ciathira nĩ riboti tuoyaga. Kuona namba nene ya Kenya ikoragwo ĩrĩ onjoria anini, rĩu onjoria aya nĩ mathondekete kĩama kĩao gĩa kĩbũrũri kĩrĩa gĩgũtigĩrĩra atĩ matinathiĩ na mbere na kũnyamario nĩ mũndũ ona kana thirikari o yothe. Handũ-inĩ ha metha ya onjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.